Cukuru-inĩ wa mũthingi wa gũkomwo wa Hezita ũrĩa ũrĩ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo tũracorerwo mbica njega ya ũrĩa mogarũrũku maya ma ũrũgamĩrĩri wa arutwo macukuru-inĩ maratabanio. Mũtaratara-inĩ wa mathomo ma CBC, mũrutwo arabatarwo kũmenya kwĩĩkĩra maũndũ na moko make, na nĩkĩo gũkũ mekĩte mogarũrũku na rĩu arutwo marathura president, magavana ũndũ ũmwe na maseneta kũmarũgamĩrĩra, makĩihũria ithenya rĩrĩa rĩoyagwo nĩ arũgamĩrĩri arĩa metagwo ma prefect, kũrĩa president ararũgamĩrĩra ta head boy kana head girl, na oho magathura nginyagia ma minister a ikĩro itiganĩte. Getha rĩrĩa kwĩkorwo na gathĩna nĩo mangĩhota kwarĩrĩria, magoka maganyitana na principal na director nĩgetha maũndũ ma ciana magakorwo me mega, tondũ tũtingĩenda ciana citũ ikara na njĩra njũru. President wa Hezita Schools mwena wa arutwo twahe gĩturwa kĩu tu David Gatheru nĩwe wagĩa kura iria nyingĩ, na mũnyinyi wake egwĩtagwo Leslie Wairimu. Nĩ manyita kura nyingĩ gũkĩra arĩa othe mekũrũgamĩte gĩturwa-inĩ kĩu, na twita ABC we say congratulations. Timu ya thurwo nĩ gũteithia mũno performance ya cukuru. Wa mbere tondũ nĩ metĩkĩtio nĩ aruna ao, wa kerĩ maita maingĩ warora ciana iria ithurĩtwo nĩ iria cikoragwo igĩtongoria kĩrathi, na kwoguo na ũndũ wa gũtongoria kĩrathi na gũkorwo na discipline nĩ megũthondeka cukuru na njĩra nene mũno. Na nĩguo kũhe arutwo mwerekera mũrũmu, ithurano ici irakorwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na arutwo arĩa monania mĩto ya ũtongoria makaheo mweke wa kwĩyumĩria na kũhũra kambeini gatagatĩ ka arutwo makĩhoya kura o ta ateti, ũndũ ũrĩa ũrahe arutwo ũrutani wa atĩ gũtirĩ kĩega kiumaga hega, na oho kũmanora ũrĩa ithurano cia bũrũri itabanagio. Twĩna mũciari ũrutaga wĩra IEBC, na tondũ tũrindaga through examples, rĩrĩa twamũrequestire nĩ augire nĩ njĩra njega ya kuonereria ciana, na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte mũno twĩke ũguo, na nĩgetha tũgĩe na transparency na maũndũ mothe moneke magĩthiĩ kũringana na njĩra ĩrĩa IEBC yendaga. Twakora arutwo mararĩ aharĩrĩku wega ũndũ wĩgiĩ gũcagũrana, na ona tũgĩthiĩ harĩa mũno kũmaki ballot paper nĩ tuona nĩ arutwo mena ufahamu wa hali ya juu, tondũ kuma grade 1 nginya grade 8 gũtũtiuma na ũhoro wa spoiled votes kana rejected votes, nĩ macimaka ũrĩa kwagĩrĩire. Thutha wa ithurano ta ici cia kĩbũrũri gũtabanio, rĩu mũrutwo nĩ arĩhotaga kwĩĩkĩra maũndũ na makĩria gũthurana ũrĩa mabatiĩ gũthura atongoria a kĩbũrũri, no ũyũ nĩ mũtaratara wambĩrĩirie kuoywo nĩ macukuru mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.